Itũũra-inĩ rĩa Ntungai gũkuhĩ na mũhaka wa Samburu na Baringo, kambĩ-inĩ ĩrĩa maabitha a mũhohio makoretwo magĩthomithĩrio, nĩkuo atongoria kaũntĩ-inĩ ĩno ya Samburu morĩtie thirikari kũrutũrũra aici a mahiũ kuma kaũntĩ marigainie arĩa maramagagia. Sisi hatuwezi enda kuongea na raia, tutaongea na security team na wao wale wa Baringo, ndio ng'ombe yetu zikienda siweze kurudi na sisi tuweze kurudisha. Tukifanya mambo ya NPR, tuendelee na mambo yetu ya surveillance, tuendelee na mambo, na ndio tunaomba hata sisi ile drones tunaona mahali zingine, hata sisi hapa West na kule kwingine kote tupatiwe hizo drones ili ziweze kuangalia hawa wakora, na mupewe pia ndege. Marararakwo nĩ gũkorwo andũ aya mamakoretie haro kwao thengia wa gũkorwo andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa Samburu nĩ matuĩte itua rĩa kwaga kũng'ethanĩra nao magĩtigĩra thirikari mweke wa kũmagitĩra. Pokot wamefinywa upande ile ya Baringo, wamefinywa upande ya Marakwet, wametorokea hapa, wanataka kuja kudanganya Wasamburu amani ndio wakae na bunduki na ndio wasipigwe. Tumesema ya kwamba hatutaenda kuvamia watu, na kweli mmetuheshimu, na nitataka kuambia regional commander, sio hii watu wetu sio waoga. Hii area tulimelinda na hata hao Pokot wanajua sisi ni wanaume, lakini kwa sababu ya heshima ya viongozi ambaye wao raia wametuheshimu, tumeambia msiteremke mpaka serikali waweze kufanya kazi yao. Tharĩkĩra-inĩ ya ica ikuhĩ, abithaa ũmwe wa borithi wa mũhohio atigĩtwo akĩhonia nguraro thutha wa kũng'ethanĩra na aici aya a mahiũ. Vile tume release hawa NPRs, we take stock of all the areas, tuangalie ni wapi iko gaps, tuangalie ni wapi hakuna camps, mahali NGCDF inaweza jenga, mahali county government inaweza jenga, ili tuweze kuweka hawa watu strategically, because it doesn't make sense to have all this NPR na kila siku mifugo inaenda na kila siku watu wanauawa. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya maroria thirikari ĩmahe kambĩ ya maabitha a GSU nĩguo mateithanie na maabitha aya a mũhohio kũiga thayũ gũkũ. Na tutaenda kama viongozi kuzungumza na Kindiki kuhusu camp. Tumeona Longe 1 na Pura ni mbali, hapa katikati inahitaji pia camp, inasaidia sana. Kama ile GSU ya Pura wanatusaidia. From next week nitatuma drone moja Kurukuru, nitume moja auko auko ne, nitakuongezea ingine Lelenge juu tukutumia wapi? Mũingĩ wa Samburu ũgĩkenerera ikinya rĩa thirikari kũmongerera maabitha a mũhohio maugĩte nĩ manyitaga itemi rĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Gĩkundi gĩkĩ kĩa maabitha aya a mũhohio arĩa marĩkĩtie gĩthomo kĩao kĩrahingia maabitha 286 arĩa marĩkĩtie gũthomithio gũkũ Samburu itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra aikari marĩ na ũgitĩri wa kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.